Mama, na kwa hivyo pesa zao zimetumwa, na kwa sababu ni Mother's Day, let us celebrate you today. Happy Mother's Day. Celebrate you. Happy Mother's Day. Ũrathua maitho na ũkĩhone. Happy Mother's Day. Thiĩi mũkene na mũhoere ciana icio imũnyitagĩrĩra. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima. Ndung'u umeacha kitabu yako. Oh, Ndung'u ataenda pale. Oh, yule mama ako na katoto ka cerebral palsy. Tunakuanga na mshirika wetu ako nchi ya akoragwo kũ? Isu akoragwo bũrũri ũrĩkũ? Ati Ostegaard. Ostegaard ni mũthuri wake. Ni sawa, lakini hamjawahi safiri, I understand. Na Sue Ostegaard niongerera mutumia ucio 5000. Ni vizuri. So niĩ ngũkĩte o gũkena. Na tondũ kĩhinga nda mũtigatũtuagĩre. Ũguo nĩguo tũkoragwo twendete atumia arĩa matũciarire Wairũngũ. Ũguo ũngĩkorwo nĩ aigana mahikĩtio nĩ kĩhinga nda gũkũ. If you are married by a last born, ndũkĩige guoko thĩ njoe, andũ makĩũĩ. Na ngapi ameolewa na first born na last born? Kawe wiki. Hebu nione mtu ameolewa na last born. Kama umeolewa na last born ama umeoa last born. Bas, wacha niwapee siri moja. Ukiona hao watu wakilia, usifikirie ni mapenzi, ni kumisi nyina. Tumpigie baba askofu makofi mazuri. Thank you so much our bishop kwa sababu ya kazi njema ambayo unazidi kufanya, and we even acknowledge your presence together with Reverend Joy Benson, our chairman, pamoja na Mama Ken, our development chairman, Naomi Frank. Tunajua ya kwamba Pastor Frank leo wakiwa na patron wetu wanasoma kanisa letu la Thika, na Mungu wetu ako pamoja na wao mahali wameenda, na pia tukaribisha wale ambao wanatutazama wakiwa online, wakiwa Facebook kwenda tumoere moko guo, wakiwa JCM TV, wakiwa YouTube, ika guoko gwaku uguo. Tuwakaribishe kwa makofi mazuri. Nawe wihurire ruhi rwega ni gukorwo wi guku na guka ũgaikarĩra gĩtĩ kĩu, wihurire ruhi rwega. Amen. Baba Askofu, utaniruhusu hii program si kubwa leo juu ninataka kwa heshima urudi hapa pia na ili utuhubirie na nituwe Ngai witũ ni agũtũrathima. Wakati unataka niite mũndũ ũgwĩtwo Kate. Haha Kate, already tumeingia kwa programu yetu, nitaipeleka vizuri na ndinamenya mũrata waku ũgwĩtwo Hana kana nĩ athire. Hana Karira mũthĩ bishop witũ nĩ akena mũno tondũ aheire mũtumia ũyũ mũtumba o haha o ũrĩa aheanaga mĩtumba, na ũmũthĩ nĩ arathima ngari yake harĩa Nithani ya gũkuaga bara. Nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega na tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Thank you so much Hana, karibu sana. Nĩ njũĩ nĩ ũkũruta wĩra ũcio tondũ bishop witũ nĩ mũkenu. Kwa hivyo karibu sana Kate, warie kwa ndagĩka nini ũcoke ũhe Hana atũrutĩre wĩira, then we proceed. God is good and all the time, and that is what his nature. Happy, happy International Women Day. Mwihũrĩrai rũhĩ rwega atumia. Athuri na inyuĩ hũrĩrai atumia aitũ rũhĩ. Hũrĩrai window aitũ tondũ haha nĩ tũigua kĩwaru. Tũigua kĩwaru harĩa tũrerana nako e muoyo rĩ ingĩamũnyitĩra haha na noguo haha. Rĩu tũhũrĩrei rũhĩ ona ithuĩ tũigue atĩa ta twanyitwo. I want to appreciate Elias being International Widows, sorry, being International Women's Day. Mothers, sorry, Mother's Day. Nĩrahĩngĩcĩka hanini, eh? Elias, karibu sana. We want to appreciate you. Nĩ tuonaga wĩra ũrĩa ũrutaga. Just haica stairs icio kahora. Mũhũrĩre irũhĩ rwega agĩũka. Elias Widows Arĩa manakoma thibitarĩ, wĩra mwega wanaruta wa SHA, manarĩhĩrwo thibitarĩ nĩ tondũ wa SHA. As widows tũraugire tũtigũgũtigana thutha because we don't take it for granted. So Aries, nĩ ndĩrenda woe kĩheo gĩkĩ na ti gĩakwa ndĩika, nĩ kĩa widows. Walisema they want to appreciate you, na nĩko gaka ũkahingũre o wega, ũrore ũrĩa kandĩkĩtwo na ũgathome. Hũrĩrai Elias rũhĩ rwega. Ah, Ndũng'ũ, Ndũng'ũ, hi hi, onawe tũtinagũtigana thutha, tũtigũtigĩte na thutha. Rũgama, nĩ tuonaga wĩra ũrĩa ũrutaga, nĩ ũkuaga bishop witũ wega as his PA. Na Ndũng'ũ, atumia a ndigwa managũkaĩra kũrĩa ikũmbĩ-inĩ, ndũrĩ wa maingata, ugaga nĩ maheo mũtu. So I appreciate you, Ndũng'ũ. Hũrĩrai Ndũng'ũ witũ rũhĩ rwega. So atumia a ndigwa maugire mekũkũ appreciate ũmũthĩ. Hena kĩheo gĩ haha, ũhingũre o wega, na Elias ndarĩ arahingũra gĩake, ndĩrera mũkĩhingũre wega, no kĩoe makĩone na ũthome ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Ndũng'ũ, the same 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 thing. Haya, monie nĩgetha mamenye atumia a ndigwa nĩ makwendete nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga. Elias, kĩandĩkĩtwo atĩa? Tathoma. Elias Jeru, chairman from JCM Widows Headquarters. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ndũng'ũ, onayo taguo. From JCM Widows HQ to Job Alex Dog. Thank you, thank you. Elias, haha nĩ hauma na kĩheo kĩngĩ kĩa Francis wa Kuku. Nĩ twaranĩria nake, ndekũhota gũka ũmũthĩ, nĩ athire na ikuru. Rĩu wamũnengera, nĩ njũĩ wĩna kĩo kĩ moko-inĩ mega. Nĩguo mahũrĩre irohe nĩ tondũ wa wĩra wega marutaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Haha hena mũtumia mũrata wakwa etagwo Hana. She's a widow. Reke eyaria nĩ tondũ Ngai nĩ amũringĩire kĩama. Reke rĩrĩa twaringĩrwo kĩama tũkauga to kũrĩraga tũkarĩra. So Hana, karibu sana. Auntie, Bwana asifiwe. Nĩ thengiũ mũno, Bishop, Reverend Joy na andũ othe a kanitha, Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngatho ndĩracokia tondũ mweri 1 March nĩ twaheirwo mũtumba haha na nĩ hotete kwendia mbĩrũ 7 thaa ici. Na thaa ici Bishop nĩ andathimĩra Nissan harĩa ya gũkua andũ. Widows hũĩ, nĩ tũgũthiĩ mbere na nĩ tũgũthiĩ haraihu. Bishop, tũgũkũhoya o Sunday, twĩna wĩtĩkio nĩ ũrĩrathimagĩra widows ngari. Thank you, thank you very much. Jackie wetu. Asante. Karibu. Amen. Tupigie Kate makofi mazuri. Mwathani arokuhe ũira wa kũruta oro nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Askofu alisema tutakuwa na wakati wa ushuhuda na wĩra ũcio nĩ mwega. Ngai wa moyo mũrathime mũno. Amen. Najua tunaendelea vizuri sana. Kabla Sunday school wajitayarishe. Nimeona message ya Shikugure hapa. Ugama o hau ũikarĩte, mũndũ ũgwĩtwo Shikugure. Leo ako na birthday na nĩ wega tũmugĩre happy birthday, tũmũkũngũĩre nĩ tondũ nĩ mũndũ mwega. Kwa hivyo simama hapo Esther, kuja utuimbie happy birthday ya Shikugure. Si ni vizuri kumuisha happy birthday? Ĩni atakĩrĩ ũru na nĩ kĩrathimo. Birthday to you. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shiko. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, dear Shiko. Happy birthday to you. Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana, Shiko. Na uthii na mbere na gwitungatira Ngai. Asante sana. Wakati unataka kupatia Sunday School nafasi mena presentation ndio tuende hapo pengine. Kwa hivyo karibuni sana Sunday School na Mungu awabariki sana. Nĩndĩrona nĩ mũroka. Tuwapigie makofi mazuri wanapokuja.